Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuwekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Wow, very wonderful good morning. Ni orogweria ngikiraga nayo tondu gwiraga waigua ni wonderful ukamenya ati wi mukinyanirie ni Jehova Ngai agakuhe rucini rungi rwega agakwarahura na nikio wiho umuthi na nikio wagiuka guku kwa Sky Cable TV Kenya nikio nani ndagiuka nikio ngiugaga every morning is wonderful na o ihinda ria kinyanirio ni wonderful ni Jehova Ngai gakugeithia na kivisha wendo wa Mwathani na ngakwira karibu sana ngakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya wigitiri kuma kwiriga na muthenya wa Friday thiini wa tabarira ya wigitiri na tabarira ya kiheo kia goro muthenya wa umuthi ni ndacokereria twina mundu ogwitwa Kansela Masi na last Friday twakire na mugeni mundu ogwitwa Reverend Beth wa John na umuthi mwene gitini agicokete na nime twinake umuthi nigetha tukorwo tukiraniria maundu meri matatu nyita andu eri atatu ugeni toria nguririkanagia na ngakwira sharing is caring ukoro kinyita andu aingi ugeni toria kwahotekana kure mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya we are live na guku Facebook we are live tagi andu aingi toria kwahoteka nigetha tukorwo tukiariria umuthi uhoro uyu mwega wa gukorwo tukirwa na maguoya kana fighting with our fears nigetha tukorwo tukimenya uria ubatie ku fight na maundu maria magwikagira guoya kana undu uria wikoraga thiini waguo na wina guoya kana undu ungienda gwika na ugakorwo ni wiguaga guoya na kana hihi mundu wanenda gukorwo gicemania nake no ni wiguaga guoya mau nimo maundu maria kana hihi mundu wanakorwo gibatara ku date no ni wiguaga guoya kumu approach riu umuthi twende tukorwo tukifight na guoya uyu ukugiragiriria we gukorwo ugikinyira mundu ucio hihi no gukorwo nginya ni kaundu watigire weka handu
uturaga na guoya no waremirwo guthie ko reconcile na mundu ucio omothe mundu gwitoka Salamasi arenda akorwo agigutaithia uria ugukorwo ukirwa na bare no ya gukorwo ukihotanira na gukorwo ukinina guoya uyu thiini waku na nigetha uhote gukorwo akore maybe o approachaga maundu negatively ni tondu ni ukoragwo na guoya muno but omothe wataithio na wonio uria ubatarite gukorwo ukirwa na guoya waku uri approachaga maundu positively ni tondu ukorwo mundu mutare. Karibu sana tabarira omothe ni mwaki na ni tabarira njega muno mundu ogwitoka Salamasi. Yes, Chico. Good morning. Good morning, Chico. How are you? I'm fine, thank you. I'm also good. I thank God for today. And you look beautiful. Thank you. I can see you also in a green. I'm also in a green today. Maybe we were in a dream. No, today is ni muthenya wa green. Green means irugamagirira furori witu furori yeah itini thayu na no kimenya turaumire muthenya ungi Labor Day muthi nario ni Friday is the first Friday from the Labor Day. Is it Labor Day? Not Labor Day, Mashujaa Day. It was changed to the Mashujaa Day. You are my Shujaa. Thank you. You are my Shujaa. In fact, I love you, Chico. I thank God because of you. Amen. You have a very big heart. Amen. And I'm always thank God for you. Amen. And also to have somebody like you. Amen. Yeah. Anikenete toruti andu aingi. It is true. Ona gukorwo nawe na gukorwo tukihota gukorwo tondu ingi mahota gutwarana ria mekurutithania wira na andu ingi ni maremagwo ni tondu wa gukorwo matekuigwana but I thank God for you. Na ona gukorwo we counselor wakwa there some things ngoretwo ngithoma na he maundu menyete so you are also my Shujaa today. Thank you. Thank you. Na de mundu nginyendete muno and ni Shujaa wakwa tondu ni arugamaga nani the times of need, the time of encouragement. This person stands with me and he's my brother. Etagwo Anthony Ayub uria hari UK. Yes, he is a brother and Dewey. So ngiro muiguira tha na murathime. Yes, no mundu ari rafatara ngai rafatara mundu wa He's from Kenya. Yes, he's from Kenya. You can imagine all the way from Kenya to UK yes. For greener pasture. Yes. Guthi kurucaria wagiriru githitiguo na riu ri mundu tocio ri tubataire tugaturagia maru na tukamuthaithanagirira kwi Ngai ati uria athire. It's like Jacob. When Jacob went to Laban's home, he went just with he had only a kamuti, only a staff. That's what is written in the Bible, that he had only a staff. But when he was coming back, you can imagine he had 2 companies. Ukirudi Kenya, I pray that God will bless you in a very mighty way. Amen. Yeah, continue watching over us, watching us, not over us, watching us as we continue with our topic that fighting our fears. And of course, we also need to celebrate them. Todo orosini Friday. Nemokaga mateithete muno ni tondu wa cui no. Na nigetha makorwo magitwirorera. Uguo ona one Mashujaa aitu tuge Ngai ni amarathime. Amen. Chico ria turaragia nawe tukiaria topic iria tukwariria muthenya wa umuthi. I think it will be just a continuation from last Friday. Salute yule mwenye alikuwa hapa last Friday. You can imagine how we planned that akuje ili and replace that very day to break monotony. Kwa sababu each and every Friday they expect to see mercy. I'm not the only mercy or the only counselor. I'm not the best. But we try to do our best. Sure. Na huyo counselor ama huyo mtungateri, mchungaji, ni agenirie muno. Ona haria
ndaikaraga tu ndimwirorerire na ngithikagiriria. You can imagine I learned a lot from her. Na ndikiona ni kuri mundu ungi wi iguru riakwa. Ni wega muno gwitikagira. Ati kubali kuchindwa ili uwe mshindi. Unajua Kiswahili saa zingine inakuanga beti gumu. Okay, today we planned with Shiku Kamitha, or we decided that our topic today to be fighting with our fears. Not fighting our fears, but fighting with our fears. Yes. Because we have them. We have fears. What are fears? Let us say it in Kikuyu. What are fears? Fears ne maguoya. Ne guoya. Okay, dauga maguoya mahota wishiria. Ne maguoya. Okay. I know you are getting me that koroa na uria twetigerete. Na maundu maria maturehagira guoya ni tondu twina mo thiini witu na macio nimo turarwa namo kana turarwa namo thiini wa umuthi. Yes. And we know that God is going to give us strength to fight our fears. Sure. Or to fight with our fears. Tondu ngiuga ati ni kuhura turahura kana ni ku fight our fears, we won't be able to fight our fears. But fighting with them ni tukuona tugicompete namo na tuone haria tungihota gucenjia na haria tutangihota gucenjia ri we let it. Fears, it's not like na korwa na maguoya uria twina guo kana gwetigerio gwetigira kuria twina guo no ndumwe na kuciehura kuhura no hore no toria wonaga tiriri mathina mamwe ni tuhotaga kurua namo na tukamanina completely no maria magi namo turuaga namo magatigara hanini tondu some of the fears are positive. Okay, some of the fears are positive. Some of the fears are negative. And we are fighting with the negative fears. Sure. For example, the positive fears. Rimwe ni tukoragwo twina guoya. For example, kana kionereria kimwe ya guoya uria positive. Shiko no wone ati mwana waku is almost sitting for the exam. And you start teaching or kwera kwatia go practice nake or you look for a teacher. Nigetha ahote kumuthie through kumutwara through revision for her or him to pass the exam. Sure. Rike okagia na guoyo cia tiriri ndikiaga gwika undu ni undu wa mwana uyu wakwa. Those are positive fears. Ndikiaga gwika undu ni undu wa mwana uyu wakwa ahota gukagwa kigera. And those are the fears that we can avoid. Those are fears that we are able to fight with. But there are some of the fears that we are not able to fight with. Or even if we fight with them, they cannot be completely itigethira ciothe. Like example, ni gukoragwo na guoya ungi Shiku ati ni wonaga ringi kuri mundu handu murwaru ukoragwo na terminal ill. Terminal ill are like cancer. Okay, terminally ill neta murimu wa shukari. Murimu wa shukari. Ukona mundu wanyu ringi ni agia na murimu wa shukari. Then you start fighting with those fears. Ati ena fears ahota kurwara murimu ucio wahota kumutoria na korwa kiehera. Rimwe ni turuaga na fears icio ona korwo tutigocieni na fiore tukauga atiriri let us fight our fears nigetha tuhote kuona kana ni tugukuhiriria kunina.
because some of the diseases or some of the infections ne lifestyle diseases. Some of the diseases are lifestyle. Like murimu wa shukari omweri ukorogwo ri lifestyle. Chiko ndingikwira tiga kunywa shukari muingi, tiga kuria starch nyingi, tiga gwika ate muingi na wage kunjigua, you can get those lifestyle diseases. Sure. Like sugar. How will you fight with those fears? Ate ndukae kuona uru ni tondu wina murimu wa shukari. It's only to avoid the food that we are taking that can trigger these diseases. Ne takuga ate agikorwo murimu uyu wa shukari urarehwo ni undu uria uraria, ni undu wa behaviors ciaku, ni undu wa lifestyle yaku. It's something that you can avoid. Okay. Ne kore undu ungitugaga uhoro wa obesity. Obesity you can fight. You can fight with obesity. Utuka obesity ni kugia na a lot of maguta thini wa mwiri waku, nginya mwiri waku ukaneneha muno. Okay, ndirauga ati andu aria othe anene ri ati ni maguta mena mo maingi. You can imagine some of the people who are slim, they have mena cholesterol nyingi even than those who are big. Okay. And you can eliminate maguta macio kana kuma accumulate thini wa mwiri waku na kuria na irio uraria ukamenyaga atiriri ni maguta mariku maya me irio-ini ciakwa fataire ku avoid for me not to be jage korode obese. Jage ko obese. Okay, icio nicio some of the fears that we are able to fight. Okay. Netuonaga riri fears ingi tukoragwo nacio tondu umuthi tukire kwaria uhoro wa fears. Andu aingi ni mageragira a lot of fears iria mangihota nginya kweheria tondu muthenya wa umuthi no ingire handu hangikurehera gwitigira guoya muingi muno. Tariu no uthie na munyitane na mundu na mwanyitana na mundu na ringi ni weragwo ni andu mundu ucio ndakoragwo ari mwega, mundu ucio ona no akurage, mundu ucio ona no akuhure, muthenya umwe agotice gukuhura Shiku uture na guoya muingi muno thini wa nyumba iyo. Na for you to avoid those fears or to fight with those fears, it's you to make decision kweherera those fears. Tondu mundu uyu mutiaciarirwo nake ati no agwikire guoya, koguo guoya ucio no uhote gwika atia kurwa naguo na weherere. Ati na ni tondu ni ndona mundu uyu ni ari njuraga, tondu ni ndona mundu ni ari njika uru, let me just quit from this relationship. No ungireka ati utwike uikara tu de ugutura na guoya uria ugikurehera mirimo mingi tondu when you get fears fears icio ni gukurehera even stress nayo ni murimo muru utahotaga kweherera utarie. How will you avoid those fears? How do we avoid fears? To avoid the fears naki na guciemenya na ku accept ati haha ndaingira ho ni ngugia na mathina mangi itauma namo na njambiriria kugia naguo na guoya. Ringi ukagia na guoya atiriri ati we Shiku ni wingiririe ina company ina maundu makomeki only distractions maguthukangia ugekoraga ati nginya thirikari ni iragucaria we mwene ni tondu you are in that group, even if you are not doing what they are doing, you are in that group, you will be the first person kuoyo nigetha uruteke uheane information about those whom you are with them. We can fight our fears. Some of the fears can be okay, not ruena cio na tucienine completely. Other fears we can fight na tucieke atia
na tunyihanyihie tupunguze those fears like diseases tare uri nituge like mirimu yo twagweta fata ni kwamba gwitikira when you accept that ati ni kweri ni wa diagonize wo wina murimu terminal undu wa mbere ni gwitikira that is the hearing nini point you hear from that point, you start hearing from that point na nigo ndiroiga atiriri ati wona wetikira you accept ati kweri nie uguo niguo hana totally twiraga atiriri even those who are HIV positive we tell them it's good to accept for them to start hearing na riria metikira wona wetikira even those who are taking drugs wona wetikira ati kweri I'm taking drugs na daweri ya dira take kana I'm abusing drugs ira dira abuse ni endo what am I going to do is just to do away with it na guthi kahora urikanitie nayo nigetha we uhote kuhear that is something that you can avoid those are the fears that you can be able to fight with riu ri niguo ngugaga uhoro wa merimu merimu yo no uthie naguo na wa fight wekira theini wa kiongo giaku ati kwaria made naguo murimu ucio ni wagathiagiria kuhira na wahota gwikora ati ona ringi no koroka murimu kau kararehetwo ni stress na riria wetikira ni stress wambiria kweheria thiini wa mwiri waku na undu wa kere wa ku avoid those nini fears nwamenya kuri amwe monaga wakorwo ntanyoka ni metigirite nyoka muno kuri angi nao metigirite ngui muno Shiku kuri angi nao metigirite nituge for example tani I fear most guthi kioro kia irima na kuu nikuo ndereirwo Shiku na ndirenda kuhena example eno nigetha andu mageri ku understand ati nie ndahika uguo ni ndathire kioro kia irima na ngigwa no ni ndakirutirwo na from that day tondu kuri kiria kitirigaga fears from that day ngiambiriria gwetigira cioro cia irima you can imagine ona ndingithi kwa mundu ngore kioro kiu ni kia irima ni ninaga nginya thiko inya itari ndathi kahinda o ndathi na ndina kiria ndina fata wa guthi kahinda ngathie ndona karima kioro gikora kana horo cio ugathira no gathira so uria riu nie njikaga ni kugeria muno guthie kuria kwina cioro cia irima nigetha de fraud na tulima tu you can imagine no ngore kinya karima kanini tu njiraini na ndikeherere kuraihu muno and those are the fears that I'm fighting with kuria nginao metigirite ciura muno kana metigirite insects muno and for you to fight with them flood yourself with what you fear most ugekaga na kwaragia maita maigi kuthiaga handu ukeraga mundu na ni wamenya nie ne ndetigirite kina no korwo uri safe ukimenyaga atiriri mundu uyu urera ri ndagutwara kana ndagukufrad na maundu macio witigirite ina negative mana aguthia gutware ucione ucoke wehere it's like those who aria makuirirwo mundu uri okwirirwo for him or her to fight with fears tondu andu angi ni mambagiria gwiciria atiriri agikorwo my father ni arakuire ri na my mom ni akua ri itheti ni next so overtire guthi kumufrad na kumutwara ina mortuary na kuga ni agucirio mundu uyu mukuo amuone nigetha accept that is part of healing and part of fighting with those fears kana maundu maria tigirite tondu maundu maingi ne uiguaga mundu akiuga atiriri ati nie ne ndetigirite mundu mukuo nie ndingiona mundu mukuo ni kura njuraga niona mathiko thiaga ngaikara haraihu nie kwanza ndingiona ithanduku uguo ni ndetigiraga mundu ucio ubataire kumutwaraga nginya kuria kwina mathiko ona utakumwira koguo ri it's always good
kukoragwo ati ukimenya mundu uyu aretigira ki kana we mwene niki wetigirite riria tugwika counseling chikuri maita maige ni twiraga mundu ta njorera your shield your personal shield niki ni ngao na tugagicora rimwe ni turigia na kaundu turicora haha uguo na twambiririe gucora nigetha twi understand for us to know whether our clients have fears kana mena fears we tell them to draw a personal shield on the light side we tell them to light the very important person in her or his life. Some of the people, they may draw their fathers, that their fathers or their dad are the most important person in their life. Wow. Okay. Then you ask questions from those drawing. Na tukamwira atiriri, don't only draw your father. Ugakiona uria aracora uria utari gucora uria wacora baba wanyu umenye ucoraga baba wanyu uria wonaga ahana agikorwo baba wanyu wonaga hindi ciothe na thuti. Can you imagine you kumucora ari na thuti, especially children? They are very genuine. When you tell them to draw their father, or when you tell them to draw their family, or to light about their family, but in form of drawing, they draw their mother with a beautiful hair, and tariu wakwa mwana ajoraga ginya ndina macicio, alafu akahaka miromo lipstick, kuonania mami wao ni beautiful. Yes. Na nigakiona uria aguite. Then we tell them, okay, we were there on the light side. We tell them to light and draw the very important person in their life, and don't draw Jesus or God. Some of the people, they only lie to us. Magitwiraga the very important person is Jesus. No. In your family or in your relationship, in a family, yeah, modoria, very important. Some of them they draw their mother, some of them they draw their sister. Na okoraga ate modoria ashora are the first or the most important person in his or her life. Ne modoria mu providagira. Yes. Ni mundu uria mwendete ugakimuria atiriri, what if he dies? Ukona ni inama. So we deal with those fears. Then down there we tell them to draw and light their ambition. What is ambition? Ambition is what they are extending to do in the future or after kiria areka thaicio. Amwe ni mandaga ndirenda guthi na mbere na githomo. Ndirenda in future gwaka nyumba njega, kugura plot na gwaka. Ndirenda in future gwaikara wega na gagicora. Ndirenda in future gukorwo thomete na gagicora ekirite ki na gown ya degree. So ukamuria atiriri, what if it will never happen? Ugeciria ate kana ugeka atia ukakideal na fears icio ni tondu kungiaga gukihanika ri na uguo niguo nduria enaguo ri no gakimuteithia uria angika nigetha undu ucio ukinyanire ota gwika atia gukinyanira. On the left side tukamera atiriri hari iguru ri andike the most successful thing ari agia ni ndurio happenite ugakikoraga akiuga atiriri nie ni ngakite nyumba nene, nie ni njikite ona na your ambition can change to success. Ithiage rotate uguo. Then there down on your left you write and draw your fears. Riu icio nicio tudiraga nacio proper tondu aria kirage thiini wake ndu ndiramenya ni ati ugucoka wiki. Then tukadeal na moto yao. Tariu chikore ngoria kiuria mwiroreri atwiroreire haria njugi atiriri, do you have your moto iria gutongoragia? Moto yaku ni iriku?
Nindi. You need to know yourself better, Shiku. Mundu uria we na okay, you have self awareness, I know. But okay, ucho ni undu waingira thiini waku. At today you are going to draw your personal child. No me hangaria. At even your daughter agioka kuma shukuru ni agakora maundu mageni. One ati ni nditigirite ako na tuge mami ni atigirite kuona ngigwa kigeranio. Tondu andu amwe fiastia mauga ati nditigirite gikuo. Nditigirite kuona uguo. So then tukamera give me your likes and your dislikes. Maundu maria wendete muno. Maundu maria wendete Shiku. Ungiaga kumanyita no makurehere fears. Kwoguo you should expect anything that ntoginya ugikiria wendete. Na your likes might be my dislikes. No ko maundu maria wendete. No ko na mo jikite atia nimo nanie itendete. No ko my likes are your dislikes. So there you should know that everybody is unique. Your fears are not my fears. Okay. Your fears are not my fears. Aponyitire how your fears are not my fears. Tondu ndenda tuko tukimenya uhoro wa andu aria makoragwo na guoya ni tondu wa kaundu gekikire muturire-ini na mundu ucio agakorwo ndangihota ku move on ni tondu aturaga na roho wa guoya. Gacokia ngatho cia mwanya ni wewe uthiete na mbere gutwirorera thiini wa Sky Cable TV Kenya thiini wa tabarira ya wigitiri. Ni etagwo Shiku Kamitha na ndina mundu gwitwa Kansaramasi. Nguririkanie ni wega gutengera kuria mwana wa YouTube channel tondu twi live o subscribe wa kinya ko ucoke guku page-ini ya Sky Cable TV Kenya uthie na mbere na follow na like agikorwo nduraikite na nigetha maundu mothe magikorwo makiri mega. Mundu gwitwo Mary Macharia urakiuga twi pamoja sana ni ndakuona thank you. Mundu ogwitwo Tata Monica wa Gitengera thank you muno. Mundu ogwitwo Mary Size apia wewe nimekuona asante sana. Mundu ogwitwo Damshe mwari wa Ndungu urakinjira we present thank you muno. Mundu ogwitwo Reverend Beth wa John hello beautiful girls nituthiete o wega mutungatiri kansora ni gukoretwo aria uhoro waku na aigana wa mwendeirie guoya no akiuga akiugurire no gituika uteithio. Mundu ogwitwo Tata Monica wa Gitengera Wambui Wambos na mundu ogwitwo Veronica Wambo Elizabeth makoro magioka mitambo-ini Kinungi Kamanja wa Njiru wa Waya na wa Njiru wa Ndoro. Mundu ogwitwo Tata Monica wa Gitengera gakiona rakinjira good morning na nigakwira good morning mama. Mundu ogwitwo Mutheki Gwace thank you muno na ndakiona wi mitambo-ini uraiga ukirite kouki karigani. Mundu ogwitwo Six Justina uraiga Shiku Kamitha Saseni turakwira poa sana na mundu ogwitwo Mary Size na urakinja wi mitambo-ini na guku ndungiuma. Six Justin kono ajete mundu ogwitwo Mutheki Gwace na mundu ogwitwo Shiku Saimo na mundu ogwitwo Bilha Ismail uraiga how can I translate your conversation madam, some idea of this? How can I translate your conversation? Yes. Oh, I think the language is hard. Don't worry. We will help you, don't worry. Mundu ogwitwo Boniface Kagunya thank you muno rakinjira thank you Wambui for that educative program. Okay, I usia gwitari ria Wambui. Atata Wambui. Thank you. Wambui no. Yeah, Wambui Masi. Waina wa famu rakinjira tune from Marira Muranga. The show is good and very educative too. Geithia mugeni ucio muno na mundu gwitwo Maina wa famu gwiciria no urakirugama MCA koria mwena wa Muranga. Mundu gwitwo Rose Praise arakiuga Sami wa Diamond Achiever sakora kingira mitambo-ini. Mundu ogwitwo Rose Praise thank you muno kino akita mundu gwitwo Mutahi Timothy Mahinda na bahalina uga now the video is open ma'am looking at you. Okay, unaoneka agufuatite no riu rangwiji niki muikarire akwenda Ismail don't worry the language but the language you give okay don't worry. Mundu gwitwo Rose Praise anawapenda tu bure mahiki ma green. You look good you people kaimo kwiranite mutishe na green. Ithu tutishete guku bio
na ne uhoro wa macunjande tuma na uhoro wa fears citũ nĩcio tũrabaiti nacio. Mũndũ gwĩtwo Anthony Ayub, good morning Shiku and Mercy tuned ni our friend kuma kũrĩa mwena wa good morning Ayub. UK. Mũndũ gwĩtwo Smart Masharia, na Smart Masharia umenitupa sana. Shaurin Shiku Kamitha in sana, asante mama ndakena nĩ ũndũ wa gũkuona. Peter Petros arakiuga Githurai mwihoko de mitambo-inĩ, thank you sana, na no wega muthie na mbere na gushare broadcast ino. Damshe mwari wa ndungu, thank you muno, ni wira mwega urathi na mbere na kuruta. Remember sharing is caring, broadcast ino ithie na mbere na gushare nigetha tukorwo tugikinyira andu aingi toria kwahoteka. Na ni thank you muno mundu gwitwo mutungatiri Bethi wa John ndakiona ukirio mitambo-inĩ. May God bless you sana, na tabarire ino imwe kwa imwe kuria mwena wa YouTube na guku live thini wa Sky Cable TV Kenya mwena wa Facebook. Ndera tucokererie nigetha mundu gwitwo Masi ukorwo gitwira kweka post ndronete ira, na ni wega tondu topic yo muthi ni atwara na uhoro ucio. Excuse me, kwa sababu utakuja hapo bandaye. Kuna mtu amesema to translate, I don't know, anasema to translate the language aje, ama anasema kuhusu personal shield, ama anasema kuhusu nini. I think the whole thing the understand what is no ni atunire into already ni get the link, twaria uhoro wa guoya witu kurwana na guoya uria tukoragwo kurwana na guoya uria tukoragwo no the language is the problem to that person. Okay, we use that which language? No, let's just continue with our normal language. We mix but not tumuteithia undu ungi akorwo he kaundu atanakorwo akinyita tugukorwo tukimuteithia in another way tondu nio nikioneka ni mundu wirutire, and I think he's one of your followers. Yes, Kiswahili, Kikuyu. I think he's Ismail, so I think Kiswahili is okay as well. Kiswahili is okay. Okay, tunapigana na uoga yenye tunakuanga nayo. Uoga huwa inaletwa na mambo mingi sana. Ati the fears are triggered. Itriggerwo ni kindu kiria wonete hau mbere. Kitu yani ile kitu umewahi pata, ama ile maneno yenye umewahi patana nayo bereni. Okay, for example, Jokioho high example. Ate rege wanahika kana wanahikania. Na kuri kiundu mwekanire gikurehera guoya, na nikio njugire tura continue from where mchungaji aliachia about guarding our heart ati uhoro wa kugitira ngoro itu niguo igire ati guarding our heart kana ku protect our heart. Kwa Kiswahili ni protecting our hearts, safeguarding safeguard our heart, yes. na riu nigu turekwendaga guthi na mbere na kukinga maroho zetu ngeigwa mutungatiri akiuga atiriri, it's not about the heart that we have but the soul, the inner person in us. There was a time that we talked of what is inside you is very important, and you must protect it. Tondu kiria wina kio thini waku nikio ikorwo kina bata muno na nikio gitumite ukorwo ihaha, ama iyo yenye iko ndani yako ndio inafanya ukue hapa siku ya leo. Kwa sababu Shiko usingekuwa na hiyo mambo ya you are presenter, si ndio? Okay, hiyo uelefu uko nayo, or that knowledge that you have ya ku present in the media, I don't think ati ungekuwa hapa, pengine ungekuwa pahali kwingine, lakini kwa sababu ya ile iko ndani yako ndio imefanya ukue wapi? Ukue hapa. So turenda kuga atiriri ati kiria gitumire ogie na guoya ucio nikio kiendagwo kurwo nakio. Ati ukihika ukirekanio kifashanio, wafashanio
nigukira ubataire gukira na ku fight with those fears nigetha uhote kurugama ringi ndubataire kurora na thutha kuria woimire ubataire kurugama ringi no menya we niwe ucio mundu mutiaciaritwo nake ucio mundu ukureheire guoya ri ti mutiaciarirwo nake kwoguo you can even start again. I heard mchungaji akisema last Friday ati mundu uria utagukwendera mwana ri leave him alone. Ati no urute mwana waku amwe no marute ciana ciao muoyo nigetha mahote ati kwendeka. I'm telling you, you better even live alone. And that's what I told you last time, Chico. That agikoro mundu ucio ndagukwenda ri na ndagukwendera mwana waku ri turai na thayo na nigetha muhote kurwa na fears icio tondu agikorwo mama ati mwana uyu ni woratuma ugie na guoya wa kuhika ni uria mwekirwo kana wanathi ukahika ukaregwo ni tondu wina mwana ugeciria ati hau niho muico ndubataire gwiciria ati hau niho muico kana guikariro hau ni ubataire gucaria undu ungi mweru. Ndaiguire muhunjia ungi akihunjia akiuga atiriri niguo ndirenda kwira kwanza the single mothers that you should not remain single. You should not remain single. Don't say that ladies are more than men. No. O mundu wothe ni aciarirwo wake. O mundu wothe ni obeirwo wake. The only problem we have ni ko-initiataga us like ladies. Don't never initiate conversation. Ono ungiona mundu ni arakwenda. Okay. The only thing that you are supposed to do is just to respond to the conversation that he has initiated. Men matiendaga kiria maiguaga. Mendaga kiria monaga. Na mundu rakwenda muno, akwendaga na indo ciaku cio. Ona gikona twana 10. Aikone akwendete akwendagira nginya twana tu. No agikona kwera ndirakwenda we wiki, iyo ni uongo. Kwoguo ndabataire gukwenderia guoya kana gukorwo na guoya ukauga atiriri me I don't want to enter into another relationship tondu wahota guthuka toria tene toria wathukite haria tene ni tondu riu ri aiko relationship iria urari nayo ni rathukire ino engi ndigukorwo ihana oguo. It's you to pray unto God and tell God to give you the right person. Ona gutire handu heritwa atiriri ati muthuri umwe ni akenyitirirwo ni atumia eri. Look for your own partner. Ni tondu beho na undu ungi ndirathomire ni atiriri ndugetigire ni uria uigana. Ndigwitigira ati ni undu woceke wakwa. Ndigwitigira ni undu wonene wakwa. Ni tondu there are men there that are looking for those bigger andu aria atumia aria nene. Wahota guthi kwambiria gwe slim no korwo wakwendaga mundu ucio munene ukagia na guoya ati ni undu wa mwiri waku uri ohana. And those are some of the fears that we should fight with. Ati niye agikorwo few like me, I'm very tall. I'm a American tall. You're American height. And let me tell you, ndigegetina tinia. Na can you imagine ure wanyendire no koro anyendire tu ni undu wora yucio. Ati gathie ganyina metie ciande ati nigetha nyoneke ndemukuhi. No. Study still and wait upon your Lord. Tondu ndira ndukwira atiri Shiku kuri amwe nao mendaga matiga maya manene garichi nene ati arora mundu amurona guku thutha kau ucio ni wenyenda. Just stay the way you are and thank God for the way you are. Uria we akobete tondu ni kuri there is somebody somewhere obeirwo we uria mwatiganire nake kana uria wakuheire guoya tigana nake ni tondu ndari waku na nokyo agutigire. Kuri ungi nake wendaga mundu ni tondu ni jete njwiri ni njaga njwiri. Kuri ungi nake wendaga mundu ni undu wa njwiri ndaihwe kinyite ona guku thutha. Hindi ria wenja njwiri ukona ni arakara. So it's always good kumuragia atiriri na tanjira atiriri nikigwonire harimi tondu ndiroraga na gicicio ugu ngariwa atiriri wonire ki akwira ni ereke ngwire njwiri yo ngenja no gutigana tungitigana. Riu kwoguo ni wega riri mugaikaraga mugicommunicataga. Communication is the key.
no gaikaraga uri we gwenda kwaria especially na tumia acio kana those ladies who are single the single ladies muthenya wa umuthi aingĩ nĩ arĩa maribaga in fear they live in fear ndogwikwa uru ucoke ningĩ ũgũthũke and those are the fears that we are fighting with na listen me carefully ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa gwĩkire kĩũndũ ukigĩa na guoya ati ndugacoka harĩa kĩwanja rĩngĩ gũthiĩ gũcaria mũndũ waku kana ndugathikĩrĩria kana ũgĩsmairagĩrwo just respond back arituhaga no you should have that self awareness wimenye wega no menya atĩrĩrĩ okay you accept ati nĩ watigirwo nĩ ũrĩa nĩ tondũ kĩrĩa onete no ko nĩ kĩeherio no ndahotaga gũkwe noko onora ukiria akwonire nakio ri ndakwirire nie nyendete njuiri yaku ugithie gwake wathi gwake ukienja njuiri noko ndakwirire atiri noko wekirite tumacicio ugekira tumacicio na noko ni sunshades kana korwo wekirire tumacicio na tumacicio tundu no twothaka na korwo ni twakwendire natuo ria wakinyire gwake ri ni undu wa uire tuure wari naguo ri ukieheria ki macicio akone akwendire naguo no tondu he is not able to communicate to you that I loved you because of your spectacles na ni wacieheria na ndoya atirĩngĩ mũndũ ekĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ na tondu wakihona ri nĩ to ũgĩcigethi akaga gũkwĩra ũguo tondu nĩ mũngĩa communication is very important ati before you initiate or before you engage into any relationship it's always good to communicate and ask him or her niki wonete harini na mũgakĩaranĩria akwĩra niĩ ma niĩ kwanza tarĩu mũthuri wakwa anyonire ona ndoya guoko igũrũ ũguo ngĩ onire ndwara agicoka kiona njuĩrĩ you know my hair akiona njuĩrĩ kinyete oku I was very slim very slim but can you imagine he never told me no after rĩenda ingĩrire box na ngĩingĩra mũciĩ gwake nĩrĩa njĩrire atĩrĩrĩ I like your nails na ndakĩra atĩrĩrĩ ici nĩ itinagio no ndakĩoĩ njuĩrĩ nĩ yenjagwo so I always make sure that my hair is tall rĩrĩa ndenja njuĩrĩ nĩ gũtuma ndĩmĩtumaga nigetha ikarage akionaga njuĩrĩ ĩrĩa kĩ ndũĩ it's not a must ati akoragwo no arona njuĩrĩ yakwa rĩrĩa ndatinia ndwara ciakwa I make sure ati nĩ ndathondeka nigetha onage macio ũrĩa no ndakĩmwĩria atĩrĩrĩ njuĩrĩ nĩ yenjagwo ndwara nĩ itinagio koguo rĩ kĩrĩa kĩngĩwona nĩ kĩ ati ni sauti mzuri tondu nda praise agi muno I knew how to read the praises and worship but even today I can riu koguo ri ni wega menyagirira kiria your partner onire na turio hau topic-inĩ ĩyo rĩ ya kũmenyerera nĩho harĩa rĩu ngũkaga na ngwĩciria nĩ wamenya ũrĩa ngwendete kuga thĩinĩ wa gapost kau ndĩronire ngona atĩ ĩkĩrĩtwo gabica ka mũndũ rĩrĩa arĩ mũhiku na versus rĩrĩa single ũgagĩkora mũtumia achapĩte hĩndĩ ĩyo arĩ mũhiku no rĩu thaa ici atarĩ mũhiku rĩ ũgakora enyuĩte maguta sawa na ga challenge kau niĩ ngĩkarora rĩ tondũ nĩ ga challenge karathiũrũka Facebook rĩ ngona tageka nĩ ta kwendia guoya wa gũkorwo andũ makĩnina marriages kana andũ magĩkorwo makĩonania how marriages are evil those married people how they are uria makoragwo me desperate cause ona ũngĩrora mbica icio it's only that kabaingĩ ciruti antũ ngeka demonstration andũ acio kĩndũ kĩrĩa marenda kuonania na guoya ũrĩa marenda kwenderia andũ rĩ it is like marriages are evil kugwa mendeiria andũ guoya biũ andũ makaũgũra let me tell you Shiku ona hau niho nyuma njuke na nĩ wakiuria ciuria mbere nĩ wega kũmenyerera kĩrĩa mũthuri waku onire and also let me tell you never ever listen unto people never ever listen to the people ũrĩa moigaga igũrũ rĩaku nĩ maharigo but it's not true to you na I always tell people
ore we ate we humba we spray hanini uguo ucoke we hake tumaguta wega ucanure njwire yaku wega ate umire. Can you imagine undu ucio na ni utumaga nginya self esteem yaku ithi iguru na no ko muthuri ucio waku akwendaga ni undu wothe rucio kana ni undu woguo we thondekaga. Atumia we thondekei. Atumia wathi bedroom ikarata we bedroom. Atumia wathi bedroom tiga guikarata mundu uri ki mugunda. Wathi mugunda ikira indo cia mugunda. No, take care. After you are out of the chamber, clean up yourself. And clean up yourself for your husband, for your partner. Na ndenda kumwira atiriri ni wega gwithondekaga. Ikiraga uria uraigwa ati muthuri waku akuona ni igwaga wega. Fata ni uramenya atiriri ni uracunga ngoro yaku. Ni uracunga ngoro yaku. Na fata ni uramenya atiriri muthuri waku ni endete guo. Aiko muthuri waku endete guo ndaihuta eno yakwa ri. Then ikirayo. Tondu reke ngwire ithe no ithe tuteaga mĩciĩ na moko maitu. No gukurathie through Facebook. It is true. Ati urakora atiriri before marriage ni urethondeka. Ndakwira atiriri hau mbere athuri ni kuona monaga mendaga kiria marona no matiendaga kiria marero. Kwoguo kiria marona ni wega muno guthondeka kiria marona. Na muthuri etikitie ati kiria arona thiini wa mwiri waku nikyo gi thiini waku. Undu wa keri, you ladies who are not yet married, let me tell you, chunga mwili yako. Na ever accept ndiraria kuri acio tu na munyite wega. Acio mataingirite thiini wa kihiko. Aikono wagite mwana out of wedlock. Aikono wagite mwana utahikite. No problem. Yakimwagika hayazoreki. A baby is a blessing. It's a blessing from God. And let me tell you, kire muthuri ucio kana partner waku aronire, even if you have 10 children, I'm telling you, akwende au kwendera nginya ciana. Kwoguo kire aronire thiini waku thina mbere na gwithondeka. Ndukanathiage ati wathie ati tondu unaenda kwa wamama wacha nifae kama wamama. Hapana, fa kama wewe. Ka kama wewe. Jipodoe kiasi. Ugithie na muthuri waku ri agathiaga akero, is that your wife? Akawa ona ndariugaga onu we ciana nyina ciana ciakwa tondu mato introduceaga kuringana na uria tweigite. Muthuri wakwa ni introduceaga kuringana na uria ndeigite. Aiko ndeigite oguo augaga niwe nyina wa ciana ciakwa. Yes, no go de nyina wa ciana ciake ni onake we. No go de nyina wa ciana ciake ni tondu ni angeithitie ciana kana ni ahete ciana. No ndire mutumia wake. Kuri ungi nakyo uguthie akoro introduce atiriri, this is my wife, a mother of my children. Na niwe ndendire. Na viaga ngamo compare nage gonna no comparison. You can imagine the introduction there. It will depend with how you keep yourself, Chico. Tigaga kuhenagio atiriri ati ni uri thiaga bedroom ugathiaga wikirite stocking. You can even sleep without anything. Thiaga ati athie bedroom riria mwitoro akorora ogwaro akarigwo kiongo kimwe na uriku. Kuri muthenya omwe twekire ka muthako ithuĩ turi wana muno. Reke njuge ndĩwĩte wanai tondu ni ũtũteithagia. Na nĩ ndagĩkĩraga stocking mwĩroreri. Ndi stocking that ka kofia ti stocking ngofia ya kiongo. But one day one time muthuri wakwa nĩ athire gũkoma mbere yakwa. No ndakorire kirite yo. No ndamonire ndonire ari kindu. Kuma muthenya ucio ndiye hagitambaya. No piro njekiraga pillowcase. Nigetha yagia ona gikore ni ndimirutaga na ngathambia. Tondu ni a communicate kuri undu oiga. Na kuma muthenya ucio ndire ndona ngofia yo. Ona ndiye kure ya twari. Ndire ndeguthuka. Reke thuke ni ngathondeka kiroko.
ningathondeka kiroko niwamenya utuko gutire guthuka njuiri ni kuoguo ri kuringanaga na uria we wikaga atia we representaga he your partner na for us to avoid those fears kana gwikanio kiundu tondu na rimwe ni mumagaraga nake ukabiria gwitigira ngumagara nake akani introduce uri arani introduce re mbere ya andu kuria ati uyu nayo ino nayo niyo mama yago wakwa ya wira kana yake no ngaya tondu riri okay kuri mutumia twathakaga nake kaja ati mutumia wakwa ni uyu ndarenda kuwa ni mutumia wa wira gwake ndamuragia mutumia waku akihana atia ndoe we ni wakihikanirie na wahikio ni kuma hindi ndacori acoka kwaria uhoro wa mutumia angi so ora to introduce agwo ni athuri aitu kana uria we mwene o introduce aga muthuri waku ni uria muigite ithwe ni ithe tuigaga athuri aitu uria tukwenda ithwe ni ithe tuhumbaga athuri aitu uria tukwenda koguo ri ungiona muthuri waku athiete na shati na ndumiendete ona no mirinde mai-ini mbere no muhurire bathi umwira atiriri iyo yuma na giko na ndamike mai-ini akwira aca ndiuma na giko ithe ndikumeigite ha njikire ni ngwicirie ugigite ha nigetha ki tondu urenda ehumbe uria we uyu wonaga ari mwega even you better give your partner a chance to select any guo ya gwikira mugithii handu wonaga hana ateria ndibere tuli nawe ugeni introduce na mweka practice uguthi kon introduce atia tutrauma how tajirite ini tondu communication is very important wow Fighting with our fears is the program today. Turathie na mbere thini wa tabari ya wigitiri na turathie na mbere tukimenyaga uria tubatie fight na maguoya maria tukoragwo namo. Na ni wakeigua kuria mundu kigua guoya ni uria guthie gwiko introduction, but the fact is when we wigite oguo na no wega ukiige wega nigetha utiga gukorwo na guoya wate ehi twakinya mbere ya andu ni ari nduga ehi twakinya mbere ya andu ariuga atia twakinya mbere ya andu ri ari ni introduce ta nyina wa ciana kana ri ni introduce ta maibe ni kwa joge ni introduce nyina wa ciana ciaku tafadhali akoni uroka either duty offline ukuja vizuri mundu ugwitwo Shiku Saimo thank you muno ndakona wi mitambo-ini mundu ugwitwo David thank you muno ndakona urakiugwa nawe wi ndani mundu ugwitwo Maina wa farm my brother urakijira ukiri o mitambo-ini na ningenaga ndakuona na ngamenya ati Ngai witu ni mwega na aikoragwo akiri umihokeku mahinda mothe na ndirakwirire na witikio ati riu ni hinda ria ku fight with your fears and riu twitikie ati we have a positive answer giturwa kiu kia MCA kuria mwena wa Marira Jehova Ngai ni arakunengera na ningakorwo ndi umwe wa gwika campaign ciaku ndina wendo muingi muno ni my brother nyendete muno na ni mundu na turithi gucerera Maina twinawe who is Maina okay you know Maina okay haha etagwo Maina wa famu haha Maina wa famu na Maina wa famu ndurandimwira Maina ni ndiroka tukatokete ndani na hakuhe miaka iri itari ndakinya na nitukumwita haha ni wararugama gite kiu ni arugamite kia MCA tukumwika interview no tumwikiire gwake mucie tuthi gwake tondu and then we try to help him to fight with his fears. Okay, his fears are mundu jamba but he got an accident na ona riu no jamba akigia na spinal injury no problem but one thing that makes me happy about Maina is one person that fights with his fears ati kwaja nyonaga ngari yake uri acoraga ngari yake iri iraundwo ndirira akinya Kenya kamenya his nyakugegia andu aingi no igwa ndarira cancel mitambo we are coming there ni turathi kwa mundu gwitwo Maina wa famu mundu ugwitwo Wairimu wa Karia nigetha thiri ucio nari mugithire miaka 3 na Maina and let me tell you Maina agikorwo ndwathirire wagia that accident just accept ati ni kwahanekire oguo spinal cord ti o moyo waku and you are living na ndirenda gukwira atiriri 70 years ti ni kwambiriria kutura uturo ni njugaga atiriri muturire ti 70 years andu aingi mauhenagia andu ati tuhetwo miaka 70 that is not true miaka 70 ni andu aria aganu and Maina ugukinya ginya miaka
120 plus 10 to make it 130 ginya andu makunya nage ndari athira twana turia turacia uyu na ndangithira tutamuingiritie giturwa kia MCA kiu ni uraingira in the name of Jesus, in Jesus name mundu gwetwa David thank you muno by then ndimwendete na ngoro imwe koguo ucio ni wira nguruta ndi mitambo-ini mundu ugwetwa Wairimu wa Karia my aunt ekoria thiini wa itura ria Saudi Arabia thank you muno ni my aunt na ndari ariganirwo ni ithwe mundu ugwetwa Shiku Saimo araiga niguo ndikiuga na aiga niguo kana nake agiuka ntugucera kwa maina Rwe gakurufu gaka no kanenehe tugithie turingi gakurufu ni kanene no tukire kinya mundu gwetwa Rose maina tunakuja mundu gwetwa Rose Praiser gwiciria ni akigwa turabata gukorwo tugicera kwa mundu Rose Praiser ni anjigua mitambo-ini akorwo akimenya ni turabatara gucera kwa mundu ugwitwo Maina wa Famu mundu ugwitwo Shiku Saimo thengi mundu ndake no akita mundu ugwitwo Shiku Mwithega na njuge maundu mothe guku ni mega na tuthiete wega thiini wa tabarira ya wigitiri na ati na mundu ugwitwo Kansela Masi na rimwe ndeto ni cingihaga muno riu tondu uhoro wa kwigitira na ukorwo tukifight with our fears na ndiraigua ta ingirenga program ino tondu ndirenda ikorwo igitengera muno na nigetha tukorwo tugikinyita wega ati uria tubatie gukorwo tukifight with our fears na tugicoka haria tuma mundu gwitwo Kansela Masi tukwaragia horo wa andu aria maraiguithia aria angi guoya ni tondu wa gukorwo o mari atumia ni mateirwo na watucokeria kiuria kiu na njira njega muno na njira tere ndiracokirie nayo ati we wahikio uikaraga comfort zone you don't have any fears kana ona kwa wina ukariganirwo ukauga ati riu muturire ni wakinya muturire ni hindi wanjia I am now that person na riu hindi no thaici urethamba wega ugituonia riria wicinguri nderi andu urethamba tondu ni uretha because there is that fear ura fight nayo ya gukorwo ukiaga you can imagine kana ya gutura wici ona riria ubataire gwithamba muno ni riria wakinya muci ucio ni tondu riri ni kwagia na mundu ungi uragu support ni wakuongerera tuthabuni na tumaguta koguo ri ugithera niwe uratherera okay na warume menye ni maregire wira ucio wa ti arume ni mundu murume uria uwi koguo ti othe koguo njari yakwa Shiku Saimo ni uraigua horo uyu twaria haitu tutige kwaria hacio angi ti othe by the way thiini wa fight fears tondu topic iyo ni yagiuka ri kuri arume maguragira mundu maguta agautwara nduka akagura maguta agautwara nduka akugurira nguo agautwara nduka akugurira iratu twina andu tacio matira je arume niyo maguraga ona ni makuragia ati tumaguta turiku twega tungi tumauikare tu urio kala yaku ni itura riri kwacio tondu ati itura riri anga ni kuo ngugithie gwetha reke ngwire ni watuma thigeria na ikare wega nguhe uhoro ndenda gukwira ati riri Shiku men are good they are naturally good men are very good na tiko matetera drama tetera ni kuria macemanagia na mundu uria utari wao even women are very nice they are very good ni kuria macemanagia na mundu uria utari wao when you get your right person when you get your right partner you can imagine how good it is to get the right partner I'm telling you these days women are getting married even after 50 years even at 60 they are getting married 45 yes and let me tell you gutiri andu makoragwo mariega kana aria machungaga muturire wao kana relationship yao taria manateso handu ni mamenyagirira muno agikorwo wina this na ndirenda kuga atiriri aikorwo wanathie handu ugakunywo no menye wega muno atiriri ati ndingithie handu ri ndakunyirwo ni undu wake ni tondu ndekite ona no hote ku fight na those fears cia gukunywo ringi na ni tufaitagira andu aria angi fears ciao kana ni tumarwagirira fears ciao no now ubataire gukurwa na fears ciaku 1 your partner 2 your mother 3 your father 4 na continue ate shikoni de your friend and you are I'm your partner now gukorwa ati twi haha no fighting na fears ciaku I can fight with your fears na gwera chiko no don't fear let's go
nĩ tũthiĩ nĩ niĩ ndĩ nawe na ngwafamu yani ngwĩre ũhoro matirĩrĩ niĩ nĩ ngũkũrũgamĩrĩra I'll talk on your behalf. Don't fear. Kana rĩngĩ ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrafight na fears ciaku nĩ wega mũno kwaragia ũkaria ũkaria maita maingĩ na andũ arĩa ũramenya no magũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga tũtũre na fears nĩ tondũ atĩ ndoka gũkwĩra nĩ ndĩretigĩra kĩna Shiku niĩ ndĩ na mũndũ na nĩ aranyenda na rĩu nĩ ndĩretigĩra nĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ ndaingĩrire relationship oteno na nekĩfail na yafĩrĩire rĩrĩ ambĩrĩirie kũhũraga kana ndathire kuga ũndũ kĩũndũ na ndioĩ ndĩrauga ũru akĩnyingata na kĩnyingata na ciana ciakwa ngakwĩra no try again ngũteithie fight with those fears let bygone be gone by the high walls ugo no gũndigĩkwĩra atireke marĩa mahetũke na mahetũke few and you forget about them nigetha uhote kũingĩra into another relationship gũtirĩ handũ Ngai augĩte atĩ no ũtũre ũrĩ wiki Shiku nĩ ithuĩ twĩyũragĩria in James chapter 1 is it chapter 1 verse 17 you get atiriri let me put the Bible in this counseling or this session yes today must you get atiriri all the good and perfect gifts comes from above igoka gũkũ thĩ igatũkora ithuĩ ene kagotari wona yaku the good and perfect gifts so if you are praying for the good and perfect partner ask from above and you are going to get from God. And let me tell you, when praying, always mention the Bible. Neni ndandĩkire Bible ĩyo Ngai. Ndakorire gĩthomwo na nĩnjĩtĩkanĩtie nayo atĩ all the good and perfect gifts come from you. I'm waiting for my partner. Okay. Tondũ niĩ ndiombirwo atĩ ndũre ndĩ nyiki. Ndombirwo na ngĩũmbĩrwo mũndũ wakwa ekũndũ mũrehe. Na gĩkorwo ena mũndũ ndoke. And that's why you are getting that people are remarrying. Nĩ ũrona mũndũ mũrũme nĩ aratũrĩte na relationship but ĩrafail. That is not the end of all it. He will start again na no ahikie mũndũ ũngĩ na akorwo nĩwe warĩ partner wake. Okay. Mũtumia nake no akorwo nĩ ahikĩte kũndũ. No tondũ ndarĩ partner wake. Eventually no agatigana nake na angĩhoya Ngai he'll automatically get her own partner. What about mũndũ ũrĩa wĩiguaga guoya ũkorwo akĩhikana either mwana kũhikana mwana? Yes, wĩna mwana nĩ kwaga kwĩmenya Shiku na you have that fear tondũ nĩ wĩiguaga rĩngĩ mũndũ ũngĩhikio nĩ mũndũ utaciarĩte mwana ũcio. There are those uiguaga atĩ rĩngĩ kuna mateso, kuna rejection. Haya rĩngĩ nawe wĩ mũirĩtu kana wĩ mũndũrũme uigua ndikwenda kũhikĩra mũndũrũme wĩna mwana tondũ niĩ ndahika. These are the stories that tukĩiguaga na nĩmo maguoya marĩa tũtũraga namo. What about this? Reke ngwĩre ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko before anything else tell him your story. Mwere na niĩ tondũ ũranyenda nĩ ndĩ mwana na tondũ ũranyenda ndingĩtiga mwana wakwa na thutha na tondũ ũranyenda mwana ũcio nĩwe ũtũmaga nyumagare na nĩwe ũtũmaga ndikone toro watwenda ũtwende tũrĩ ithuĩ agĩkonda gũkwendera mwana tigana na kĩhiko kĩu eterera Ngai akũrehere waku. Nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ no korirwo we ũteremenya ũgĩthĩ kũingĩra kĩhiko-inĩ kĩu agĩkwĩraga ũka no tige mwana arakwĩra ũke no tige mwana nĩ ũndũ wa kĩ then are after misuse. You know there are these fears atĩ ndathiĩ nake gũgathiĩ atĩa. Those fears are supposed to be dealt with. How? Go look for counselor. Go look for somebody. Go look for someone and tell her or him all your fears. Na musi chambwe. Then it's you to make a decision. Tondũ ta rĩu niĩ as a counselor I'm not supposed to make decision for you. Fataire kũcollect
yani make your own decision na angikorwo ni wa make decision ndukayo kauga atiriri ni counselor wanjiririo na no I'll just help you I'll just help you to make informed decision na nitoguthie na mbere nitoguthie through your fears okay uretigira ki ni umwirite ma ni umwirite wina mwana nigetha fears icio ciehereri ni umwirite wina mwana araugire atia okay nake for counseling go for counseling ando thiko ici ni maremirwo ni kuriha counseling and let me tell you there is nothing precious like your life and let me tell you ni wega muno na kwaga kugura gakuo gaka nguteno ciko no ko wagurire 3,000 na counseling no ko irabatara tu 5,000 tu uthie utekwo through nigetha uhote gwikate kumenya fears ciaku na kudeal nacio then urehe your partner muke mukansoro muri inyueri mwire atiriri na nie to ndirahika ni ndagite mwana na counselor ateithie amuteithie ku understand ati agikorwo ina bata nake ri ni urenda mwana uyu na counselor ni akota gukwira atiriri tondu they are always genuine mundu uyu ndirona tori na bata na mwana tondu ithu nitwiraga nduma tukamwira atiriri kuringana na handu haria ugire wauga atiriri ndangitiga mwana kwao then no magikarire kwao marieri look for another partner tiga kwiyendithiriria ati haria hothe urathi ati woto ni watheki uri respond no ukorwo niwe waku na no ukorwo ni ukwendera mwana no before anything else don't allow him kwambiriria uturo nake mutambite gucambua mathina maria mwinamo kana fears iria mwinacio onake ari ona fears ciake kuri family cingi twitaga blended family blended family niwe uke na ciana ciaku nakio kena ciana ciake tondu ringi mutumia ni akuire na ringi muthuri waku ni akuire kana ndwari muhiku then you combine together we call them blended family na blended family ri mufataire guthie for counseling and let me tell you and listen here carefully when you go for counseling ona gikora ari na kana kamwe na muthuri na ino ni blended family mufataire ginya ciana icio itwaro for counseling to deal the fears ciao kumenya ki atiriri mwana uyu ri niki aretigira nyina athi kuhika nake hihi ni kuri undu nyina ekirwo ni mundu uria mari nake mbere mwana uyu akionaga tondu some of the fears kana some of the problem they go straight to the children yani we extend our problems to our children yes. And it is very bad let me tell you agikorwo ma Shiku ithe na kana aikorwo gatika ndiro na fears iria kagikorwo kena cio ona no uthio kahike na karege gukubuata no agikorwo ni ndirwo nacio kana akorwo na ndoi kana akorwo na ciarirwo kwanyu mucie na akorwo aingite thiini wa kihiko then fataire guti counseling together wiro mamu wanyu ndagitura ri wiki ni tondu nionete partner will you follow her agikorwo kwenda ku follow respect her decision respect her opinion tondu now she's a grown up no geni ngwenda gutigwo na shushu no ndu endo kuriganirwo ni mwana waku undu wa keri muthuri waku kana uri uritwika partner waku ni amenya ati ni watigire mwana mucie agikwenda ni aririkanage nginya mwana uria na amenyage ati mwisho wa mweri kana mwisho wa kaundu kindu wagia no twarage mucie ni undu wa mwana uria watigire undu ngeni atiriri ni fightaga na fears cia your partner riria mwaingirana na mwahikania na mwaikarania ona hindi ciothe ni mubataire kurania atiriri ndirona andu hana uria uhana ugithikiro uthirie kiroko kwahota gukorwo kuri kaundu gakureheire guoya nigetha you deal it mo deal nayo when you are together no muteithie ku deal nayo then andu angi mekaga ati matuteithagia ku fight na fears citu kana ku fight na fears cia ciana ni ithui aciari ni tubataire ku fightaga na fears cia ciana citu nigetha to build their self esteem okay self esteem ni hinya uri thiini wake
na kwĩtĩkia nĩ kwĩtĩkia yani ndikiuga na gĩkũyũ self esteem nĩ kwĩtĩkia atĩ we Shiku kũringana na ũrĩa nguonaga you have high self esteem ĩrĩ igũrũ mũno kana yakorwo ĩrĩ thĩ I help you to build your self esteem how will I build your self esteem na kufight na fears ciaku kufight na fears ciaku na kufight na maũndũ marĩa yani we urenda kana wako kuri kindu urenda na gitingioneka you cope with kwaga yes what of andu aria makoragwo na fears cia family itu ikuga atia ndeko na family itu ikuga atia yani they are afraid of maundu maria ma family kana ati ukihika kana ugikate in anything ati kundu ingika njigwe fears tondu ati ta riu rigi andu arahindira kana undu ndirenda gwika ndiretigira family itu ndiretigira mekuga atia ndiretigira all that undu ucio niguo tucokagia na thutha be you reke ngwire Shiku emange ko reject makiri undu I come ara ko reject ni undu akiria we wendete na ni uramenya ni kiega hariwe your life is your own life life yaku ti yao na wahota gwika undu ucio akorwo ni ma ko reject na magacoka guka gugucaria for example tariu umuthi uyu hihi noko ni kugweta urageria kwaga kugweta ati wicirie kuhika wambire kuria atiriri aciari akwa makuga atia tondu nie ndina mwana ri makuga atia those are the fears that we are fighting with fears icio tigana nacio uria mekuga ri ni uhoro wa mahario not hariwe tondu kumorire waciarirwo ni waciarirwo Ngai akimenyaga muthenya muna ndi agakurathima nama yugikoo ni kirathimo kirauma kwi Ngai leave them alone you know there are also those guys mundu he nyakwendete muno na nirenda gukuhikia tondu wa wendo na kuma ringi haria mumanite but still agakora niakona fears cia family itu iraiga ndingihikia mundu wina mwana family itu moigaga mekaga yes there are those people as well ndenda gukira tere Shiku mwana ucio aciarirwo ni mundu na aciarirwo ni mundu murume na ninyendaga kwaria muno mundu uyu urero ndakahikia mundu wina mwana let me tell you mwana ucio ahota gukorwo ni kirathimo nginya hariwe na ni wega kumenyaga gwitwira matua ku make decision gwitwira matua ati I'm not doing this for my family or for my relatives I'm doing it for my own self okay undu ria Shiku ungirora wone ati ureka uguo nigetha we ukorwo we sawa continue doing it leave those who are thinking why are you doing the way you are doing or why you are doing that tigana nao just leave them matigana nao onao ni maririri ni mari maundu maria mendete and that's why ndakwira atiriri my likes are not your likes no juke ngwire atiriri ati niere no juge ndukahike because those are my rights ati nie ndikihika kone nie and because I'm not you ni wega ngurekererie wike kuringana na decision yaku yes okay na mundu rio onaro ura ku reject tigana nake ni tondu riri ureka uri andu mendete niki kautagika uria we wendete uri urakenia ngoro yaku nigetha uture na thayu okay mundu gwitwa Isaac Kirago araiga hapo kweli kabisa tigana nacio marakwira atiriri ati ndukahikiore tondu ari na mwana tondu mwana ucio yani mwana ucio aciaritwo ni athuri na nikio ndimwiraga athuri atiriri mutigage kuhuraga atumia aria maciaraga ihei itheri mutigage kuhuraga atumia aria maciaraga atumia theri ithuĩ tukuaga kire tunengeretwo ithuĩ tukuaga kire tunengeretwo ithuĩ tutire kahĩ handu thĩinĩ wa ndaici citu no xx no tarehete x yo yaku nigetha ingie kairitu na ngatukane na yakwe tu kairitu I'm telling you ndigegea mwana tugiaga kiria
tunengeretwo. We are like a computer. What you put in nikio kuruta. There is input and output. Ona gikorwo ugite ihe theri ciko. Na ni arenda gukuhura, ucio niwe twagirwo ni kuhura. Aragwikirira ihe icio niki. Niwe ciaraga mbere. Na nio mambaga ucio. Menya kwa andu maturana na fears cia ndingigia mwana tondu ndaga kumugira kahini kuikatwo ni guteo. Reke ngwire athuri ni mekubatara kwaririo. Tukwira na seminar ya athuri. Maikaraga mamenyage ati nio maciaraga mbere. Ithu turutaga kira mutu nengerete. Eni. Uguo niguo njiraga andu ni. Kira tunengeretwo nikio twikaga atia? Nikio twamukagira. Tunengeragwo, tugaikara nao mieri 9, then tukaruta kiria wanengerire. Igiki. Ona kiria ufindaga thiini wa computer, nikio cokaga gwika atia? Kuruta. Okay. We are like computer. It's like our mind. Kana mind ya mwana. Mind ya mwana agiciaro akoragwo ari very blank. Ndari kindu nikiragwo kwenda kwandika hau. Kira giothe kwandika. Wenda guko kwandika kika na kita kataka ciothe. Kio nikio mwana akugia. Wow, thank you muno. Ndrenda twambe tuikirie o hanini tu tukorwo tukinyua tumai na twarikia gukorwo tukinyua tumai tucokererie nigetha tukorwo tugithie kuinikiriria na gutirihirira tabarira ino. Ndugathire mitambo guku ni gwa Sky Cable TV Kenya thiini wa tabarira ya wigitiri geto Shiku Kamitha. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondu riu ri ethaga opiara mundu urauga kanyamu hari ka mucongo ga kahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande yo yathiite guthitangana ati ka mucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kari kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thank you sana mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Gacokia ngatho cia mwanya kuri we
twarikia gucokereria na ngakwira karibu sana o ringi thiini wa tabarira ya wigitiri nigetha riu tuthie na mbere tutirihireire na umuthi tukwaragia uhoro wa uria tubatie ku fight kana uria tubatie kurwa na maguoya maria tukoragwo namo na maundu maria twitigagira gukorwo tuki face nigetha tukorwo tukimanina kana tukorwo tukinina guoya thiini witu ni tagwo Shiku Kamitha na ndina mundu gwitwo Kansela Masi Wambui na no wega tondu topic ino ni nene muno no tuthiete wega kuma riria cihandire thaa 4 cia kiroko na thaa ici cihandite thaa 5 ina dakika 24 ni wega ukorwo we ugitwandikira utwire ni fears iriku kana urie o kiuria giothe ukira ukorwo ugiteithio ni mutarani witu tugithie na mbere dakika icio nini itigarite utwire ni undu uriku ucio wiguaga guoya thiini waguo niki kiu gikuhahuraga kana ukaigua undu niguo ndurite njiguite guoya ni tondu waguo na ndingihota kurwa naguo kana undu niguo nduraga njiguaga guoya tondu waguo na ndaremirwo ni kutiga ni wega ukorwo ugitwandikira ndumiriri yaku thiini wa Facebook live na nitugukorwo tugigutaithia we twina mundu gwitwo Kansela Masi Wambui na thengio muno inyuothe mukindiritie na mugaikara o mitambo-ini thiini wa Sky Cable TV Kenya mutungatiri Bethi wa John ndirakiona ukiri o mitambo-ini mundu gwitwo Shiku Simon ndirakiona ukiri o kuo mundu gwitwo Anti wa Irimo wa Karia ona ndirakiona ukiri o mitambo-ini mundu gwitwo Isaac thengio muno ona ukiri o mitambo-ini mundu gwitwo Maina wa Famu umuthi ugire hau ndungi ngatuka thengio muno my brother gacokia ngatho cia mwanya muno kuri wewe ona wewe mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya haria hothe uri umenye ukoragwo wi wa bata na wi wa mwanya mundu gwitwo Kansela Masi kuri andu makoragwo na fears cia ginya gukorwo makiruta iheo ciao azin gukorwo okay introduce kiria kiri thiini waku guoya wa gukorwo ukiruta kana ugikorwo we active in what that is in you the talents yes the talents the gift all of that mwana abataire kubuildwo kuma ari munini niguo ngwenda gukwira atiriri Shiku ati mwana munini ri ni ubataire kurwaga na fears ciake ni undu nigetha uhote ku build self esteem yake na riria warwa na guoya wa mwana waku Shiku nirio nake athiaga na mbere na kugia na confidence I think you are talking of self confidence yes kana kwitikia kana gukorwo ni kumenya atiriri kana gaka gakwa ri uria ndirona goka karoka kena guoya muingi muno and he or she ni ari na kiheo thiini wake for you to explore his or her nini talent ni ukubatara kumuthika kahora umwira atiriri na niguo ria twi nawe nyonaga warugama na waina wega ri niki ukoragwo ugitigira ni nditigirite kurugama mbere ya andu ni turirugamaga nawe ugathi haria mbere ukarugama nake na niki kiarehire thina ukiambiriria gwitigira na tene ni warugamaga ni ndakiri oguo muthenya omwe ngicokia kiuria cukuru tondu ona ciuria iria tucokagia thiini wa cukuru kana ciana icokagia thiini wa cukuru erwo ni wahete kati chini ona gutire kindu uranyita thiini wa kirathi mwana ni acokaga na thutha muno na akagia na that fear ona arari na talent agetigiraga nginya kumira mbere ya andu kurugama mbere ya andu kuga kiria enakio so it's upon you as a parent to start with your child nigetha uhote ku explore kiheo kiria enakio ni tondu kiheo kiu giake kiahota gukorwo nikio gigakorwo kiri ya kumuteithia muturire-ini wake ni turona ciana nyingi muno nginya ira come up with preaching talents like kareka kijana kana preach sana Victor tiga ni undu ka fightire na gakifight fiu nyina ni angiakomereirie kiheo kiu giake tondu amukoraga kihunjia njira twana turia tungi agetuaga pastor agetuaga muhunjia nyina amukora kamuhura na akimucokagia nyumba ni ku fight ka fightire muno nake Ngai akimuonekanira na nyina nake agiteithio ringi ni andu kwiroreke mwana auge kiria githiini wake njugaga atiriri maita maingi ni wona andu aya meragwo ati andu aingi mathiaga kuri andu ago listen me and you listen me carefully andu aya meragwo ni ago gukabanga ngora-ini ati akiingira gwake mundu ucio angihonoka tondu ena kiheo
ena kiheo gya gucokaniriria andu amere uhoro wa maheni angigena ena kiheo na riu andu ni mamwitikitie koguo angihonoka ere andu uhoro wa ma andu no mahonoke ati nie ugoria ngorago naguo umite kuri Ngai na mbirie kuhunjia. I'm telling you ona andu othe no mahono andu othe no mahonoke. Ndirenda kuga atiriri kuri kana ungiona ati wira wako karathi kuri gagacora wega muno ndaiguire mwana ungi akiuga ati we athi kirathi ri mwarimu arathomithia we ikaraga agicoraga agacora nginya karoraga mwarimu uri ahana agacora. Thank to God because of this CBC irathomithie ciana kuringana na talents ciao na marigite thire akone guthira it's up to them no uria makona kwagiriire no uria kuri ni atiriri mwana arathomithie kuringana na talent yake because I'm not like you. My child is not like your child. Mwana wakwa ahota gukorwo ena talent ya gucora na ikarathi agagucora uri ohana na korwo kiu niki akarira. Mwana wakwa ahota gukorwo ati anyitaga thitimeri akamithondeka agathie na ki agathie na waya uri ithiite ukambire kumwikira guoya and for you to fight with his fears let him do what is inside him nigetha ahote gwika atia kukerugamirira ahota guteithia nginya we. What you are supposed to do is just to look for electrician kana mundu uria ungihota kumuteithiriria nigetha ahote ku explore kiheo kiu giake. Nie maita maingi nie nithiaga nginya thiini wa cukuru na ngathie nginya na itaugite ngathi kurora mwana wakwa uria arathoma na ngeraga mwarimu mwana wakwa ni atigirite muno kuhurwo ndukana mustule tondu wa mustule ndathoma awikara ri ona guoya uriku ni ubataire ku understand mwana waku na kumumenya wega na kufaitaga na fears ciake. Mwana wakwa ungimwira atiriri you are very bright boy, you are very clever. Tariu ndamwirire muthenya ungi ngimura atiriri you know what Ricky, wakati nilikuza daktari alikuja akapima akili yako akasema for the last 10 years hajapata mtoto mwingine mwenye ako mwerefu kama wewe. Na hiyo mind yako venye ameiona iko very pure, very clean. Na wewe akaniambia eda umule arudi hapa tufanye kazi na yeye. You are a great surgeon in future. So even today he's in classic. Neraga arutani. I'm very bright. Ona mona ngego mathafu. I'll be a surgeon. Na kotido kimwira ati ni aragwa ucio ti tondu hariwe. Ni tondu kirenda plantire hariwe. It's very enough. Very enough. Okay. You know, ciana cieteketie uria irero ni aciari yao. Cietekagio uria irero ni aciari yao. Kiria ari rukura ni mwarimu. Geragia ugoka na ukaruturura. Explore weri wata ni mwarimu. Akwira we atia ati nie hana otangania. Yes, hana tanie. Hana tanie na nikyo ndakwirire we muge muno tani. Akamenya ajeri hana maitoguo ni tondu mami ni muge. Ni tondu we muge. Ni tondu ndi muge. Nigetha riri uhote gwika atia. Uhote we mwene ko build self esteem ya mwana waku na kufight na fears ciake. Tondu ria mwana ena self esteem eiguru ona fears ndakoragwo nacio. Fears ciake ni hotaga kufight nacio. I have a daughter. My daughter maita maingi ni ndimwiraga ngamura Shiro no wamenya marito maya metagwo Shiro nyonaga makehikukaga nake augaga tondu ndimuthomithitie I'm not those Shiro. Nie ndi Shiro ria Ngai oi. Na nie kehiko giakwa gitigakorwo kihana kia tondu I'm not them. Nie ndire yo. Koguo ri ona waigwa tiritwa ria mwana ria gwetwo ni iraga Ngai acenjeria andu maritwa ndaiguire muthenya ungi ukihunjia niguthikagiriria ukihunjia ukauga ati maritwa ni mekwenda kuhoerwo na kwiraga Ngai acenjerie maritwa maitu tondu no korona ni twitigiraga nginya ni undu maritwa maya twinamo
no korwo ni wetigiraga ni undu wa gwitwo Shiku to ni wonire Shiku ungi ukauga ni ukambia gucenjia tumaritwa no ira Ngai ritwa riakwa Wanjiku ti Wanjiku aria maragwetwo na kou ni Wanjiku uri uragweta we uri Ngai very true. Yes. Kuri andu nao makoragwo na guoya na kaingĩ metigiraga ko magũire mabiacara-inĩ kana ma collapse tarutaire antronia kundu ta Gikomba ni kuraheire because we have business people as well maragitwirorera na no weka tukimateithia thiini wa gukorwo tukirora uria tubati ku fight na affairs na mundu ungithi kumwira ambia biacara ringi mundu ndo uguo ni ta kuga atia oiwe nigukahia ringi yes oiwe ona ngimwira ni thie wambiriria hana we oi nigukahia ringi kuguo mundu ucio aturaga na guoya wa kwanjiriria undu ringi but still kuri ona otaru marambiririo ira marauga mi nigufight na horo uyu and immediately they started their business papo hapo na marambia gwaka ringi but there are those people yani aturaga na guoya uyu he kindu ateire in business he kindu ambiriirie aturaga na guoya riu ona ndangiciria uhoro wa biacara. What about these people? Okay. In business, ikoragwo iri potea. Na before you start any business, no menye kuri undu kungiuka, yuke iki atia? Yuke hare. Tondu ona kuhara ni haraga. Na tugaga ti guthina ni kuha. Tondu na tutukari, tutuka ni twikaga atia? Tutuka ni tuharaga. No ti guthina. Happy birthday, dear Shiku. Happy birthday, dear Shiku. Happy birthday, dear Shiku. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shiku. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shiku. Shikania ini keki. Usirie ini keki. Usirie ini keki. Usirie ini keki. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shiku. May you live many, many more. May you live many, many more. Many, many more. May you live many, many more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shiku. Happy dear Shiku. Happy birthday, dear Shiku. Happy dear Shiku. Happy birthday, dear Shiku. Happy birthday, Shiku. Happy birthday, Shiku. Happy birthday, dear Shiku. Mweroreri nitwakugeithia o ringi riu ni ndacoka mwena wa Shiku. I'll be a presenter for a while. Shiku, can you sit here and we continue with the birthday? As you can see, we are all in green, and those who are not in green somehow tumetafuta ka green kiasi, and our producer there, he's continuing with his work, and another lady there na umera na magekire ka white a bit to bread the green. And you can see even our sodas are green. They are like all green, yes. And we have Fanta soda. Inakaa kama producer wetu akona this color. The cake is written in green. Let me just read for her. Can I read for you? It is written, happy birthday, Shiku Kamitha. You are our presenter and a good presenter. Yes. We thank you for everything. We thank God because of Shiku. May you live many, many more. You have helped us to grow. Na niwikite maundu manene Ngai agaguteithia ugakinya hau. If I can talk on behalf of Shiku, I want to thank you all
for what you have done today. Ni kumwikira birthday. Ni mwikite wega ni undu wa kumwiciria maundu manene na magegania. I think Shiko, today is your birthday. We never came to your birthday last time when you were performing your birthday. It was on a Sunday. Tutigiahotire guka birthday. And I think that's why we are in green. You can see Patty is in green trouser. Tata Monica ena green. Damshi ena niya breadete. Okay, thank you for breading the color. Now, I'm already here. Neda gushokeria ngatho ni undu woguo hana no gagikira karedi hanini. Oh, Shiko, your name is I thank everybody who is here. Na dashokia ngatho. Our manager is just in the office. Nake no aragitwirorera tukwenda gucokia ngatho. Tukwenda gucokia ngatho muno ni undu wa Ngai gutukinyaniria muthenya wa umuthi na guciarirwo mundu ringi kana kuongererwo matuko ni turake na tugacokia. Hey, our manager is coming. Can you continue? Yes, our manager. Come this way. Kuja pande hii. We are very happy for you. The work that you are doing here, kila mtu anaona. Na can you imagine, we are going far. The Sky Cable as a whole, tukwenda kumushokeria ngatho. Ginyare me kuraihu, ginyare me America. Nejwe ni maratorora muthenya wa umuthi. Umuthi tugire to grace this occasion with with our lady here, Shiko Kamitha. And I think what we are going to do now, do you know that that song called everything you put your hand go on, la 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 la. I want us to dance a bit, Today, Shiko wewe kana kanini. But ni gututongoria kigoco kimwe. Ni tondu Sky Cable ni makenete niwe, magakena niwe ni undu wa wira mwega. Kimani aguthiite gucaria the green t-shirt. Our manager here, you can see we are all in green. Mwiroreri oguo uratona niguo tuikaraga. Shiko Kamitha akoragwo ari a good presenter. Na tutongoretio ni Mr. Kimani here as our manager. We have from my far light, we have Tata Monica. Monica, can you say hi to us? Tugeithie no twire uria Shiko uyu. Continue crying. Kana ni kareraga ona ria gaciarwo. Ndirenda kuga atiriri, Tata Monica ni waratugeithia thaici nigetha tukitio guo twarie tutige Shiko ni woririgia na tuinithie kigoco umuthi turari araji guku. Ndaigwa mucere pirago no irathi na mbere. Atiriri atumia acio maroiga atia. Makenete. No amenya tutigikiganira guku. Ningi gatogo tutikwenda marehe. No godo Ngai mwathani mutuike inyuothe na mulaika wa page nigetha tugagithie na mbere. Onawe watwita birthday no turiukaga na tugakuoera nginya video. Nigutuika presenter. Shiko, ni uthomithitie maundu maingi muno. But let us hear from Tata Monica first, and you tell us your name, utwire marito maku mari mothe nigetha tuhote guthie na mbere. Today is your day. Continue crying. Continue. Tata Monica wakitengela. Shiko tutaraia kewera mundu guku. Niwe uhunjagiria ndathie ndagwa biu kuri mwena wa mwithine. Kore murata wakwa na twetanaga Kim sister, nampenda sana. Tugire tu celebrate birthday nake to muthenya wa Sunday tutiote celebrate nake. Ngai wa boya mutorie na muya miaka mingi akore one njero ciake. Yeah, nendo ni Ngai. Amen. Na ukoro wa Sky Cable TV Kenya kaundu taka murona ri mugatuhea mawira ta maya riu tukoka ku live stream mawira ta maya uguo murona haha uguo ma birthday whatever. Na Ngai wa boya murathime mwiroreri tunawapenda sana. Thank you muno. Yeah. Damshi miroreri ni na nenda mugeithia o hau muri mwikira tugacokia ngatho nikanyaka muoete nigetha mutuike agutwirorera. Nenda cokia ngatho ni gukorwo ndi umwe
wa Sky Cable na tukite gusherehekea mwitu gucero gwake ni arire fio ko ndarire ndangeinukire agiati by the way how hena ki niguo nginya rire arekia na ni murata wakwa muno wa hakuhi muno niwe watumire nyingire gukuria mbere muthenya ndokire ria mbere koguo no ngakena na ni twi hamwe nake tugusherehekea muthenya wake wa guciarwo na ni tukenete muno ni undu wake no konera kirira arira magekeno imago kunyo mukinyangete na mutare hau ona gukunyo no akunywo agakorera ni tukutamona na gukuthutha tiguo tugacokia ngatho muno na muikare hau na mugitu heage mawira maku ya video maki ni tu stream live maundu-ini mothe na mekaribu sana. Yes, asante. Gweshiria okay. We continue. Yes. With the matter. Yeah. Yes. With the matter. Mwirori wa Sky Cable TV Kenya ndakugeithia njitagwo Rose Praiser na ritwa ria M-Pesa ni Rose Mukere. Oh, ria M-Pesa. Okay. How muno. Na mundu gwetwa Shiku is my closest guy githungu. Friend. Closest friend. Yolaini. Ni murata wakwa wa hakuhi muno. Tukahutira githungu kiritu. Nduhe muthungu uraturora. Niguo. Oh. Njirite mitambo-ini. Nikio raigua kigeria ku put on. You white man. Yeah. You white man there over there. We are seeing you. Yeah. We are seeing you. Yeah. Na mundu gwetwa Shiku tutiamenyanira haha. Tumenyanire matura-ini mangi. Na niwe ndaroraga uria ekaga nigetha ona riria Ngai akundathima na ni ngorwo ndi presenter ri ngageria gwika uria ekaga koguo no njuge she is my mentor ni ageririe kunyonia uria gwikagwo na ningikibuata na nikio riu muthenya wa umuthi njukire go celebrate ona ndaramenya ni surprise na kwanja ararira tondu ni surprise. Okay. Continue crying. Nayo rakihuthira gacira gathaka muno ga kumira fa green topic iria turaria ni ya. Yes, ni ya green. Ni ya green. Koguo onake korire na green no ti ati ni akumenyaga ni kurekwo birthday yake tondu ni yake hitukire koguo nawe pia no ngugigucokerie ngatho ni gukorwo ukihuthira kaugi kau ti andu aingi mari na kokositi ta icio ni Mungu no ndo akiona tukoragwo uguo. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV na nitukaga live streaming koguo ungitubatara kanitha-ini utubatare birthday-ini utubatare mathiko-ini no hau ha mathiko no muno bado tondu no hega na yani sherehe yothe ungitubatara twi timu ya Sky Cable TV Kenya kuria angi matari haha ni tondu kaundu gaka turakabangirio na ruo koguo tutinahota kumakinyira. Ngai wa muoyo akurathime ugitwita nigetha tukorwo tukirutithania wira nawe na njokerie macambiki ma Shiku ngatho ana maitu magukugwa Sky Cable TV aria makoragwo magitunyitirira ngauga God bless you. God bless na you. Do you good. Okay, nitukoba kuruga munene witu tuthie hari kahuni gaitu kare kanini tiguo niwe DJ witu and you can see he is very much prepared na niwe woka na soda ici na ni aregire kurehe coke ni aregire kurehe stone ni aregire kurehe iria ingi auga na arehe na green because it's our theme color today. Yeah, DJ Party. Yes. Says something. Mwiroreri wa Sky Cable TV ni DJ Party twathotaga nake wira ithuĩ tũrehaga show ĩtagwo kĩheo kĩa goro twarĩkia gũkĩmũthambia thaa 8 No mugu no kinya ndũgũka nĩ birthday yake ndũkire gũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ endelea kũrĩra Shiku endelee kulia timo kunye ni akorera na bado endelee kuria no tũrĩ mũthambia ya tukumuthambia. Okay. Mwiroreri ni gwenda gucokia ngatho na especially kuri aria matubuataga gwenda kuga atiriri rimwe ni turutaga wira mukona haha o tugi present kana tugithi na mbere na program chitu no ni gukoragwo na andu angi makoragwo mari behind the scene and they are our important person in our Sky Cable TV Kenya. I would like to call Fisi
Fisi we onania hanini ugaithia andu gucoke. Oh, what to choke. Just set the camera and come. Say hi to them. Mone na umothe ni ugutumita njwire wega. Ebu toa mask utuambie nani alikushuka nywele ya asubuhi. Okay, he's our last born. Etagwo Sam na ritwa ria wira etagwo Fisi. You can see his a very neat nini. Neto shwire twega na ria tuguthi handu gekiraga gakofia makonaga haha heje tondu twagucokia cukuru umenye mwarimu ni ari kuhura na rio rihurwo kaba wina gakofia ukamwiraga ni heho raigua itiguo ugakinyagia hau meke uguo na niyo ikwaria ndaragia na ciiko uga kaundu sema kitu na usiseme kitu ndo ya tumwiraga aseme kitu akauga kitu lakini sema kitu. Nataka just kusema happy birthday to Shiku Kamitha. Yes, nameshukuru sana kwa surprise umempatia. Yes, it's a very good one. Hatujui miaka zake. Sio tumempatia, sio sisi tumempatia tukiwa wote. Ureheria niki? Gaka weka mundu gakwiyeheria na ndiko kene uhoro uyu. Shukuru sana kwa venye tu amekuwa. He has been a good person. A good presenter. Na hajakuwa akitusumbua. Yes, so tumeshukuru. Ato thubura no tulimwira. Tumukunye. Tulimwira. Okay. Bere ya nie jaritie tondu ndikwaritie. Kwenda munene witu ambia twaririe na uge urio Shiku tondu na ni ora organize maundu maya fiu arauga Shiku no nginya agikirwo birthday because Shiku is one of us. Atwira atiriri urechiriria atia riri urechiragia uhoro wa maundu maya mothe ri tondu keki ino ndigo kimionete kiroko ri ati ucereirwo unigetha ukenayo ri guthiri atia tatwire mwiroreri wa Sky Cable TV ndagucokeria ngatho makirio na nigutwirorera na gukorwo na ithu mahinda mothe indiria turakorwo tugika broadcast ici muthenya wa muthi ni muthenya wa Shiku koguo ndikwaria muno riria ndiraheirwo idea no nindiraamiamukirire tondu ni wega tugacokanagiria ngatho na tuka appreciate na tondu tukoragwo turi team imwe. Yes. Na kwiragwo andu mari hamwe ri maundu ni mahandikaga wega. Koguo Shiku, I want to take this opportunity to wish you a happy birthday. Na ngwire ni tukwendete ta team ya Sky Cable. Na ni urakiona twikirite green. Yes. That na green. Be ona thani ni green. Ona thani ni green. Koguo turakoera maisha maku na ukumakorwo mari evergreen. Amen. Yes, that is why we are like this. Our dress code is green. Koguo thank you Councillor Masi. Ona ni gutongoria ndeto eno. Thank you. Yeah, na ku make sure maundu maya ni mahanika wega. Tondu de wiki matingira hotekire. Niguo. We ona ni operate a very big part. Ya ku make muthenya uyu successful. Ni ngai. Ni ngatho muno muthikiriria wa Sky Cable. Ikaro mitambo-ini kwina show nyingi muno na ndukariganirwo guthie mitambo-ini itu ya YouTube subscribe. Maundu maya mothe ni ukumona ku. Thank you. Ne wachokia kurenie. Ndagucokeria. Mwiroreri gwenda gukwira ati andu aria meheaga mbere metagwo bere na riu ni one of them na ni ucio muraigua ngirwo ati I am a counselor ni kuri hindi ndahinyiriirio muno ngarwara ngai ngaremwo ni kwaria na nikio muiguaga ngiaria muno ngienda ko replace haria itaririe. Yes, ko revenge. Then undu wa keri ni kwenda kwaria uhoro wa Sky Cable TV Kenya. Ni thiete TV ni nyingi, but this is the best. Guku ni mucie. Yes. Gwenda kuga atiriri ngiaria uhoro wa Shiku. Njarie hanini uhoro wa Shiku tondu ni muthenya wa Shiku. Shiku is like a pencil. It's like a pencil. There was last month but one we talked of pencil being a good pencil. Shiku ni andu aria
mechapenaga mageragira mathina-inĩ maingĩ mũno makĩenda ku uplift kana kuinua andu. I'm one of them aria Shiku ainuite na ku build nigetha matuike andu akurugama mbere ya andu. Shiku ni athiite na mbere na kunyonia kwaria mbere ya andu, tondu like me ndingiraririe mbere ya andu, ni ndiroyo guikara thi na gucancel andu. Pencil ngiaria horo wa pencil ni geragira mathina-inĩ maingĩ muno like Shiku ichapenagwo igathi na mbere na kwandika na yaunika ringi ikagerera those challenges na noguo Shiku ekaga na riu ni atuthomithitie ithu tuhana ta Sky Cable team. We work as a team but not like a group. It's always good to work like a team but not like group. Tondu riria wa work like a group niwe eheragia no muri team tonyitanaga ogwo ithui tukanyitanirira ithuothe sikuja pa riria ngwario ugatigaga thimo. Okay, tuikaraga ogwo tunyitanirira nigetha oya githi kugwa tukainua uyu ungi agithi kugwa tukainua. Otherwise watwita birthday cianyu no turiuka turita Sky Cable TV na nigetha tuhote gukwera video, tuhote guikiria nginya ma YouTube guthia gate kwira gwate hau hangi no amenya ria ni ndahonokire mwiroreri ni ndio ikuhonoka niki no ndakinyaga haria mbere ngarigo kuga ate no taguo riu njuga zigo kwa Sky Cable tondu aya nio mandeithitie nio mandugamitie ngakinya handu ngauga atiriri hau hangi hau gwate ukauga you subscribe you like and subscribe. Gwenda kwita mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi nigetha oke atwire how she is feeling kana araigwa na mbere na guthi na kurira ni tondu ni aratu tongoria na kigoco kimwe Nderenda guthambio. Yes. Kana tumuohe. Na waga kana tumuohe. Yes. Omothe turamuthambia na soda irekwo guo ni kuinuka gacenjie kana ni ukugurita gaku ni ukugurita guo by the way No tumuohere ha kumuoha rogama ukahaha kona-ini ino urita guikara mwena uria ungi wake ndui ona uhiki mundu ni arugamagirirwo. Yes. Yeah, we are the best couple. How are you feeling? Kuri hindi kinyaga mundu akaga ciugo Ni uraigwa mwiroreri? But you thank God for everything. Yes. No tirire Ngai ni wega tondu ona wakundirikana. May God bless you for the love. Na ndanateithia andu aingi makariganirwo angi makanjika matharau, but today at least ni cover the past pains. Riria waneka wega ukarihwo na uru, at least umuthi ni mwageria kunyonia the love and ni mwathambia maruo maria hihi ndanaigua kana haria ndirakinyite ngaigua ta ingitiga gwika wega ni mwanyongerera ngia ya gwika wega makiria. Thank you for the love. Thank you for the Sky Cable team ni undu na wa gwitikira undu uyu ukorwo ki happen thiini wa studio ti kawaida. Na the request that I would make ni tuthi na mbere na kwirorera Sky Cable TV Kenya, tuthi na mbere na subscribe thiini wa YouTube channel as an appreciation in my part, na tuthi na mbere gukorwo tukimobilize andu ingi utoria kwahoteka makoro mari arata Sky Cable. To the team and to the manager, God bless you. Kuri producer fees, God bless you na nyondo wa gwitikira gwika coverage na tukeka ya murathime. Amen. I am happy. We give you time to cry. We have all the time. Okay. Mwiroreri noguo guthiaga. Ithe toguo guthiaga. Gwenda tu gucokia ngatho. You can imagine nie ndire ndeciria ati mundu murume no athondeke kita giki Kimani. We are very happy for you. We are very happy. Mwiroreri ni gwenda urore keki iyo kana those are the colors that our manager Kimani arachagurire. By the way, the color of the lightings ni undu umwe na Kimani ni ukwendwo
uka haha nigetha unengere Shiku keki nigetha atutinirie. Arafu ici soda Kimani no warutete mbeca agacagura mundu umwe tu athia akarute wira ki uriku na ni wona nginya ona Soviet iria ineanitwo Kimani ici urutire ku iciumaga Kenya ni cia Kenya kana ithuĩ tũtireka atĩ tũtirahuthira indo cia guku ici Soviet na thani ke Kimani anga ni uramenyete ici nacio iciko ni ciaku you see now no wakiona uri othondekeirwo maundu thani nacio irio na green Kimani let me just give you the cake and you forward it to Shiku. Yes. Shiku. Yes. Happy birthday. Thank you. Na tunaku appreciate sana. Thank you. Happy birthday to you. Sim mpige makofi. Chika keki sio ugali. Chika keki sio ugali. Chika keki sio ugali. Shiku chika keki sio ugali. Chika keki sio matope. Chika keki sio matope. Chika keki sio matope. Chika keki sio matope. Chika keki Shiku sio matope. keki sio matope. Thank you. Na kai no muje hivi. Yani ginya patira mukora huko kiroko ngamuria. Pati bona uko huko mapema. Ati ndarehe indo thiwira. Anyway, God bless you. Ndakena muno. Na thank manager ni undu wa keki. Yandikitwo happy birthday Shiku Kamitha, our presenter. So I feel appreciated na ngakena ni wira uria Ngai akoragwo ahete. Na Ngai amurathime. Tata Monica wagitengera wako je. Ate twini. Oyo nohoro wa nguo kiari oyo ri. Twinake handu no ndaraje ati tareheo nyone ngamurutira nguo akaja ugekire yo. Ngamuria na niki kakwiriki wina gitondu na urenda ngirini maciara igire hena gacua arenda twike ithuothe nie ne Kimani waugire tuthikagiria kuma kwi our manager so everything is from him. Thank you and God bless you. Thank you. Yes. Reke njokie ngatho ngatho ni keki ino nigetha mugio na kirathimo. Mwathani nindagucokeria ngatho ta uria uwi ni gutiaga muno riria ugwika wega ndoiga ni wega ithe witu wa kigongona ni tondu wa kunyenda na guthura. Thengio ni tondu wa kuhe favor yaku iguru ria Sky Cable TV Kenya ona iguru ria andu aya Mwathani ni ndacokia ngatho awandanyiha muno tondu ti kwagirira kumakira nigetha we wambarare ithenya riakwa oya ngumo ugoci riri ona gitio ni tondu wa mawiko matha andu aya Ngai marathime meke wega ni tondu wa kunyenda na kunjiciria Ngai wakwa maririkane matie no matuge na utugi wa magegania undu uyu meka na giko gikimeka giatha kirotura kirikiririkano na Ngai ithe witu o mundu angigakorwo abatarite ni kuhaturwo ukahatura andu aya thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo. Reke undu uyu turi uri kiririkano miturire-ini yao riria makuririkania Ngai mundu agubatarite Ngai akuririkania muthenya wa muthe mani surprise ni tondu wa wendo Ngai andu aya ukamataithia ni ndenyihia muno na ni tondu wa manager onake muririkane mwike wega Ngai thengio tugithie kurianira keki ino irotwika kirathimo na iture ekiririkano kia wega waku thiini wa miturire itu undu uyu na wendo uyu uro spread ginya kuri andu aria metanitio na andu aya maria keki ino Mwathani andu ao ona makinyirwo ni wega uyu o matuge na o mataithie maringire kia matondu wi Ngai thiini wa ritwa na thakame ya murugo Jesu Kristo ngithi gutinia keki ino Jehova Ngai ni ndagutia ni tondu gigutura kirikiririkano kia mawega na mawiko waneka iguru ria muturire wakwa thiini wa ritwa na thakame ya murugo Jesu Kristo
kuhoya gucokia ngatho Ngai tukiria erorerio na undu kariganirwo nio maitiririe ituria wega wa kuria kirathimo ni tondu wa gutia Sky kibona kundia ona mundu wi haraihu na wi hakuhi Ngai makinyirie wega waku maririkane mundu wothe ugubatarite ithari na ndagika eno tukiriania na tukinyua tukiriana tukinyuanira Ngai mundu wothe wi hatikaini umuhature thiini wa ritwa na thakame ya murugo Jesu Kristo marathime amen amen Shiku ni urokiona uri hana ndui tutikire na mai magwika ati oi Ngai tutigo gucabua muno continue na mundu agicuna kare ahutia pati hora mbica no tuikirie Ngai mwathani mutikamuhinge maitho mutikamuhinge maitho na earrings ndunekira umuthi ni ukumenyaga ni ugwika ati ni ukuguci ush thank you Ama uocho tena na sonda? Hapana, it's okay. Namtua. Bana jado ngeko. Okay. Thank you. Let me wipe you. It's okay. Koko guo. Ni aguthukia keki. Goko ndiramuhura. Okay, continue. Okay. Nage keki ino. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kata keki cia ugali. Kata keki cia ugali. Kata keki cia ugali. Kata keki cia ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki cia ugali. Keki cia mokimo. Ini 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 keki cia mokimo. Kata keki sasa tukure. Kata keki sasa tukure. Kata keki sasa tukure. Kata keki sasa tukure. Kata keki. Kata keki. Kata keki sasa tukure. Kata keki sio madondo. Kata keki tushibe wote. Kata keki tushibe wote. Kata keki tushibe wote. Kata keki. Sasa kwa sababu ni mtoto washa nimuumishe. Wow. Endelea. Thank you. Enyambia na manager. Na moje hivile. Guys, Nikupe kasafiet. yeah. Uwekewe hapo usikue Siaumishwe kwanza. uria manager mukahoragira. Thank you. Yes. Aya, mundu gutwa DJ. DJ Party. Ozina mbere na kuya pi. Otarakienda. Wow. Mutigikia ate producer kana akende murumie. Ogatengeraga.
Karigani. And the cake is sweet. Very sweet. Thank you. Mutinyukio. Okay. Madada. Oyo wako jehithira. Kai mwathani. Ono kuhurwo bara. Oyo turi arata. Oyo ri. Ona ni angiakeire thiri kimania at direction cicio. My twin, come over. You are twin. Yes, come over. Yes, size yakwa. Mundu uria tuiganaine ndimuongererei. Asha ndukongerere nawe. Ona ni aitika. Shiku. Akiri mundu atuiganaine. Na mena kuguthambia wa hene. Hatiri uhoro mugathambirio already. Ni muthambio already, ni mutheru. Eheria guoko. Ndo mkono. Asijiliwe yote. Twende kazi. Kansara macidana rumio ni nie. Just Agoromete ya wendo. Riu aboro. Na ni kurumio kinene. Ni twacokia ngatho. We are humble. Thank you. Riu mari andu oni raini ri reke ndire mundu gwitwo 6 Justin. Ani ndire oria. Shiku Saimo. Kauga 6 Justin. Numia ya oria. Ya Reverend Beth wa John. Guys. Ya Shiku Saimo. No gonna stop. Bishop oria. Oria wa Charlene Wajuko. Kamau. Yake atugite ndie. No daria. Ya oge. Ayubu. Echo Charles. No. Ayubu. Ayubu ayuke. Charlene Wajuko. MC Jess. Jefu. Ode goria ode. Ndaona. Kendi kanuvu. Werera Charlene Wajuko. Ndaona nginya Isaac na ndaria. Wajuko ari Saudi Arabia. Charlene. Ndimurumire. Ndarumirwo ni rucire. Arumirwo ni. Oria. Mutiko nora muno. Bishop Ibrahim. Bishop Getapa. Man good kora. Okay, reke ta Man kukush. Na ya mo ogwa ndikoya. Tambo. Na kaulia simia. Doke marera. Ne bayigana. Gaduri. No wale ayune. Na nyo mukohorwo ni aria mutaneka ate. Okay, to wind up na njuge Ngai amurathime muno. Na thank you. Ngai amurathime. Ciugo cia kanua itingĩigana no Ngai no ahote kuriha. Njokie ngatho cia mwanya nginya kuri mwiroreri wothe ukoretwo agifuata tabarira citu. Mundu wothe ukoretwo mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Thank you muno Ngai amurathime. Na ndimurikanie ni wega muthie na mbere go subscribe thini wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya na Facebook live ya Sky Cable TV Kenya. Muthie na mbere na gushare. Ni muona andu amatire na makoro matire na iyo ndo na kou ni andu ega no na manager ni mundu wa mwanya muno. So God bless you na ni wega to promote Sky Cable TV Kenya kiunokio kiria ingikuhoya muthenya wa umuthi. Njuge ngatho cia mwanya ona kuri nyuothe murani wiceirie birthday njega thini wa wiki yo ya thira. Ngai amurathime muno. You feel appreciated na maundu mothe ni mekwagira. Ni tugucemania thaa 8 thini wa tabarira ya kiheo kia goro. Tuna mundu gwitwo DJ Pati. Nituguka guthungutha. Njuge bye and God bless you. Nawapenda. Bye.